Kuma mũtaratara mwerũ wa mathomo wambĩrĩrio mathukuru-inĩ, arutwo a grade cia thĩ makoretwo magĩka maũndũ matiganĩte gũteithĩrĩria arutani oro hamwe na ciana kũmenya iheo ciao. Tamu ĩkĩinĩkĩrĩria aciari makoretwo na mweke wa gũthiĩ kwĩyonera indo iria ciana ciao ikoretwo igĩthondeka, ũndũ ũrĩa ũronekana kũmacanjamũra na magakenerera mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkĩambĩrĩria wambĩte gũtũngia ũregani. No rĩu wamuonia gũtuma na mĩkuha ĩ, akona nĩ kaũndũ kerũ. Handũ ha kwĩrorera indo icio kana gwĩka maũndũ macio ĩ, akona it is more fun gũthondeka scarf, gũthondeka pullover. Ta rĩu ndĩna kairĩtu ge standard three ũkona kau kendete ũhoro wa nyamũ, rĩu tũkambia kuoya hihi tokorwo hihi nĩ ka veterinary koguo no nginya tũrore mwena ũcio mũno. Hamwe na maũndũ marĩa arutwo marathomithio nĩ ũrĩa mangĩruta wĩra na moko na mone mbeca. Na thukuru-inĩ ũyũ Aciari to kuona ĩndĩ maragũraga indo iria ciana ithondekete. Haha niĩ thaa ici tũraria ndĩmũgũrithĩria mati ta inya na ĩmwe ndĩrenderio 1000. Rĩu ũguo nĩ kuga nĩ tũrahota kũ inculcate meciria ma mwana kwanjia biacara e mũnini. Kaingĩ rĩrĩa arutwo aya mahinga thukuru, thĩna ũrakorwo ũrĩ maũndũ marĩa marathiĩ kuona TV-inĩ ona mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte Emily Wairimũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kwambĩrĩria handũ arutwo marĩthiaga gũthoma maũndũ marĩa mangĩĩkĩra na moko na oho gũkũria iheo cia ciana. Tũkoragwo tũgĩthondeka indo ta robot, nĩ tũkoragwo Tuesday tũgĩthondeka tũnyũmba tũrathondeka, yaani o mũthenya ũgakorwo wĩna ũndũ ciana cireka wa different. Wairimũ ũrĩa wĩra wake nĩ wa warimũ aratarĩria ũrĩa onete mĩtũrĩre ya arutwo aingĩ ĩkĩgarũrũka na njĩra ĩtagĩrĩire kumana na maũndũ marĩa arutwo aya marathoma kana makona nenda-inĩ cia kĩrĩu. We ũreciria rĩngĩ arona katuni kana rĩngĩ araria na arata ake, na nĩ twehenagia ta aciari atĩ nĩ tũrahota kũrora nĩ tũrahota kũrora ũndũ ũcio na, ta, na tũkamagitĩra, no ũma nĩ atĩ ciana ici nĩ njũgĩ kinya gũtũkĩra. Nona aciari makĩheaga ciana ciao mweke wa gũkũria iheo, bata wa aciari aya kũgĩaga na ihinda na ciana ciao rĩrĩ mahingĩte thukuru nĩ ũndũ ũrahinyĩrĩrio mũno nĩguo makaranĩria makahota kũmenya thĩna ũrĩa ũngĩkorwo na ciana ciao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.